ni maudo manene kwa jamari ya mahi toka dahi toka gira maabere niko ingo ilio na nekio ni nechigite kamuka wakaka kako niyo goro ni mudo igia dika haha goro ya ya kwa nedo ili muno kwa ima mudo ilio niye kapa demo nyiriria demo heka mshara kanini demo ila kuku hashiri giga na katama kana meri kana meri mapepe no ale yage no no ilio demo etekeli ya liye ni nyedagi ilia ni nyedagi ya mara ni nyedagi ya shoro ni nyedagi ya gima ni nyedagi ya mshara nike onage iwa lele ya gato nini hato nini hato nini ale ya hone todo niye ne daimiro ilio ilio siya kuwago iga dika higiro gatigeri yoto ilio to nini kanare ya gege ero duga gedeli Hidheri keu daruga, nekeo niye gulia. No kulia, nidrame nya kwena burubadika na kwena ke. Ginya gato onyone roho wako iya. Todole, no ginya desi riole ya deri ya hiyo ishio. Nitodo wako iya. Todole, nidena tamaya siyo. Tamugate. Kuona kiugo mugate wa abofuru. Nidonile mugate dadi kwa omidi. Kurabi sari ujoke nyimo. Mugate kwa dadi ya natia wone ete. Ogoro ni sabasi danile dadi kwa omidi. Joke nyimo. Ona sigei kuhari ya gide doku siye. Niko kwa mahakuhi na kioro. Na. Ulea mudhi ya gamuge ukaga. Niko mudhi ya muke igago. Na afagini ya siyo mahi woko utene timudhi gali. Ogwe wewa waka wigago hau kioro ini. Omenye magi ukoro rogo mako nyarari. Kana heti ya uwedole besa siya kumaguli la madari. Todo waka hali ya kihigo ine wadiki dhagi ya besa. Ogwe goroni ulea daa kukura madari yudhia wakalia na mudhi gali ukwa ya biesi ya kukura madari. Leo umedaga we wona wadi hau o madikire madadi leo hedi ono guikara wega na ni ukuheo muringiti leo wona wadi hali aguko makiri na nduri na muringiti uguo mego ka mudu akamya igu ukero ni wome wameire ni wameire kana guthuguma kana guika atia maundu maingi leo ri no nginya umenye uri guika nigetha uthondeke handu hau hatikae guika atia guthuka na nigetha hatikae guthuka Leo no ginya wana mutu ni athie kioro ugokira. We de guita mai, we ukire ugaita mai. Mamwe mwega. Mamuno. Nikyo tari mukeni. Mukeni mamu turire gikarite. Aduh, kamu kena aku akhirnya. Hamar itu sama aku ya, tak kau hati ya. Kita kau tapi tak bayi mua agai. Akhirnya ada uti. Kita kau tapi tak bayi mua agai. Ya, duga tu agak story aku kan ini kuliah wasi ada iro, kuliah wale iro hani ini aku. Ini dah seri ironya daro. Nyadarwa hedeo yeta go district nyadarwa division yeta go daragwa fabrication yeta go shambata location yeta go kwa daya okay uno go dashi yaliro muthuri weta go Joseph Udungu na ema wa boy togesia rote siana nyingi muno siana 10 na ithathatu Ugo tuwari ya ingi, tutiari ya tatuka neri, tuwari ya ingi. Na dikirele roku. Na darele roku udaki nye miaka higa nona, giki abiriri ya kukiuma gana. Gepie kuruta wira. Todo niyo kudhoma diage dhomiri. Udiwe hedeo, hile tututiage dhoma kato do. Adulia hedeo, tia hige madhomi tagia hile itu. Todo mauga gawana wadhomi diya mo hile itu. Mwiri tu sio ego diagoro gidhomo kiu geta idhagia mudrume ugo wege gidhomo kiu gitiri udoke gata idhia papa wanyuka na mami wanyu gidhomo kiu geta asiali ya sio kana mshari wito atu elide kana ugaga gidhomo kiu gita idhia mudrume ugo goti gihoteka ako he mwiri tu na ako he gidhomo ugo nekio mwiri tu atago omaka No mwanake ni athomithagio. Ugo nie ti athomire. Na ni ndaumire ku ngicoka ngithie mwena wa Nyeri ni ku nie ndakiandikirwo wira wa nyumba. Ngikiandikwo wira wa nyumba miaka miingi. Nyeri ngiikara ta miaka ta mugwanja uguo ngiuma Nyeri. Ngiuka mwena wa Nairobi kundu gwitagwo Rang'ata utiete. Na kuu ngikiandikwo wira.
na ngiruta wira ku gutie ndu ku ndakio neire muthuri oh wandikiro na miaka igana miaka kenda nekuga we ndwareriro ni aciari aku uri aciari cia thiku ici ciragwo kana nie ndiareriro ni aciari akwa uri aciana ireragwo igakura na niki giacungiririe kiria giacungiririe ni tondu nie ndahikite na mami okay kogwo Joseph dongo dari dogo dari papa mojiari okay e dari papa mojiari nie ndahikite na mami na riu kuhika na mami nie ndatuikire ndi mundu mugima ugituika rucia na icio cia ciarwo ku ni nie ndi cireraga papa anyu no amumenyire papa nie ndi muwe etagwo Joseph Kathmetu Murisho etagwo Joseph Kamedo Murisho okay right riu nikuhitania mahitanirie kana no mathina make muturire kana hau gutire mundu ngihota gutuhekirira ndie ndona mundu kuhekirira ki wega ona gutuika ni ndacokire ngimenya Joseph Kamedo ari na mutumio ngi mamia tanahika tondu ona riu ngu nituyaine na andu na ciana cia Joseph Kamedo cia mutumio uri ungi muturi ho wetagwo Mungai na ona ni aceraga gwitu ona Mungai ucio nie niwe wanjethire nigetha nie menye kuria ndaciarĩtwo muthuri ucio wĩtagwo Mungai niwe wanjethire akĩnjĩra nie ndĩ wao na anjĩra ndĩ wao nie nĩ ndendire kũbuata ndĩ wao na njĩra ĩrĩ agĩkĩnjĩra ndĩ wao tondũ mami ahikĩte kwao na agĩciara ciana ithano agĩciara nie na Murisho na mũndũ ũgwĩtwo Lea na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ na Kamau tũgĩciarwo twĩ ciana ithano rĩu mami aumire kũiguĩ tũrĩ ciana ithano no tondũ twaciarĩtwo na mwaka rĩ twakĩrĩ o anini tondũ mĩaka ĩtano nĩ mĩaka mĩnini rĩu gĩtũmi kĩa ndĩrona wandĩkwo na mĩaka mĩnini rĩ nĩ ta wagereire mathĩna fulani na magĩcũngĩrĩria tondũ nĩ ta mũthuri ũcio atarĩ na wendo wanyu kana ndarĩ na wendo witũ nĩ tondũ tiwe watũciarĩte augire yani na njĩra nguhĩ tiwe watũciarĩte ũguo ithuĩ twahikirwo na ithuĩ ndarĩ na bata na ithuĩ arĩ na bata na ciana iria ciaciarirwo kũu na rĩu tondũ arĩ bata na ithuĩ twaciarĩrwo kũu nĩ twagereire njĩra nene mũno yarĩ nditũ na thĩna mũingĩ no tondũ nĩ ndarĩ mũkũrũ rĩ nĩ niĩ ndathire kwandĩkwo wĩra na ndarĩhagwo ciringi igana mũico wa mweri ciringi igana rĩmwe kwarĩ mwaka wa kwarĩ nĩtuge nĩ Kenyatta agĩkua tondũ ndĩ kũu ndiandĩkĩtwo na ngorwo ndiarĩ mũgĩ ũguo tondũ mĩaka kenda ndiakĩrĩ mũgĩ no nĩ ndaigua nĩ ndonaga nĩ andũ makĩrĩra andũ othe athuri atumia Thesi wena miaka kenda. Ndina miaka kenda. No ndoria rĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ andũ mararĩra nginya ũrĩa wanyandĩkĩte niĩ ndoria ngĩigua nĩ Kenyatta ũrekire atĩa ũrakuire atĩ rendio yauga atĩrĩrĩ atĩ Kenyatta nĩ arekire atĩa nĩ arakuire rĩu niĩ ndeciragia kũu ndandĩkĩtwo rĩ atĩ andũ acio nĩ waho nĩkĩo mararĩra tondũ nĩ wao aya wathiĩ ningĩ mũciĩ ũngĩ wĩ hau rĩ wakorwo nao nao mareka atĩa wakĩrigwo kaĩ Kenyatta ũyũ arĩ wa andũ othe tondũ wathiĩ kũrĩ ũrĩa nĩ mararĩra wathiĩ kũrĩ arĩa nĩ mararĩra wathiĩ athuri nĩ mararĩra na ithuĩ twakũrĩte tũĩ mũndũrũme ndekaga atĩa ndarĩraga mũndũrũme ndarĩraga na aya mararĩra mwanake makarĩra mũthuri makarĩra mũnini makarĩra cũcũ makarĩra kĩ rĩu niĩ nĩ ndarigagwo mũno Kenyatta nũ ũyũ ũratũma andũ othe marire rĩu wathiĩ kũrĩrĩria rĩ ũkagũthongo goto no na goto kagotho ngomio kauga au mana kou riu no na ugathie riu ona wathie ri riu ona ugakigia na ihoru no ihoru riri uragetire aku ona doi ni ri ona doi ni ri aki no ni tondu ati heki mena ihoru ona wewe na ihoru no doi ni ri aki oh ane kogo ni matuko macio ma Kenyatta ndio Kenyatta niguo randikwo niguo ndandikirwo ndandikitwo ciringi igana mwico wa mweri ni watwarirwo ona thukuru ona muthenya ona umwe nie thukuru ndamenyire kuingira thukuru uguo muthenya wa mbere ndatwarire mwana wakwa ugwitwo Marigi muthenya wa mbere na ndamaingĩririe thukuru me hamwe ndung'ona Marigi ndamaingĩririe ũcio nĩguo mũthenya wa mbere waku wa kũingĩra thukuru menya ĩno nĩyo thukuru ũyũ etagwo headmaster
oyetawo mwarimo oyetawo deputy nie damene ile hau nie ndio ndoki na ndire ngeigire death group bere ndio nie ndigo ciona ndacionaga ngero ile ni thukuru yetago taru ya gwito yetago kaheho na neve yetago mwihangia kaheho na mwihangia na mwihangia yakirwo thutha kuntu kunene muno no kaheho yari atene kaheho ni atene kaheho se primary na kaheho secondary ni si atene muno no riu ci yewenge yacokire gwakwo thutha riu nie sukundani menyire ngitwara ciana ciakwa ona kwandika ritwa riakwa nie ndabundithirio ni marigi mwana wakwa kubundithia kwandika ritwa riaku riandikagwo na atwa gucaino cainage o wandikage o ritwa riaku uguo nie ndi undu ngijui riu ni kuga uge ure winaguo ni wa muciarire uge ure ndi naguo ti wa karamu ni uge ure ngoragwo naguo ni wa muciarire ti wa karamu ni uhotaga kwandika ritwa riakwa ingirigwo ni ritwa riakwa ndingirigwo iguthoma ta demo ciganona hini ritwa ngukimenya ta riu thimu ino ndi nayo ngwita kiuragia mundu ritwa rina ria ngukimenya ndahingurira thimu ino ni ninyonaga ngona ritwa ngamenya uyu ni ngania ngamenya uyu ni ngania trist ndiuragia mundu ni hinya muno ngwite ngurie guria ritwa ria ngania ni ririku ni hinya muno ni hotaga ono ngoro ni nguri ni ngunina tandaika cigana ona ri ni ngumenya ningi ni tondu wa guikara ngirio mega maita maingi ri gaikara mutwe riu nie ni njui ritwa riu ni riau na ndaga kunyita ritwa kanyita namba uguo no ngoro ndikumenya ritwa ni ririku ri kanyita namba uguo icio cieri ndiriura ii mathabu ni uhingicagwo no hinya no hinya kuhingica mathabu tondu ti makaramu ni mabeca no hinya no ngorirwo ndina meciria maingi muno tondu ringi ni ndirakorwo ringi na meciria maingi ngacokia mbeca ngacoka ngakira ngona na mbeca thutha-inĩ ngambĩrĩria kwĩĩka mathabu ma ngoro ngona na mbia njokirie ndinacokia wega no ngoro customer ũcio nĩ mũndũ njũĩ mũthenya ngamuona nĩ ngakwĩra mũthenya mũna mbia iria ndagũcokeirie ti icio ciarĩ ho wahũthĩrĩte kĩna na ndagũcokeirie kĩna ũguo mbia na ciarĩ ciakwa ongorwo nĩ mwendũ mwega nĩ ekũnengera ongorwo ti mũndũ mwega rĩ ngakĩrĩkania na mathabu rĩu tũcoke hau wandĩkagwo wauga wandĩkirwo mĩaka igana nĩ maũndũ marĩkũ watũngania namo matagũkenirie kana makũhinyagĩrĩria tondũ o wakĩrĩ o mwana nĩ maũndũ manene kwanja marĩa mahĩtũka ndahĩtũkagĩra ma mbere nĩ kũimwo irio na nĩkĩo niĩ nĩ njigĩte kamũka wa gaka gako niĩ ongorwo nĩ mũndũ ingĩandĩka haha ngoro yakwa nĩ thũire mũno kũima mũndũ irio nĩ kaba ndĩmũhinyĩrĩria ndĩmũhe kamũcara kanini ndĩmwĩra ngũkũhe ciringi igana kana magana merĩ kana merĩ ma bĩbĩte no arĩage no irio ndĩmwĩtĩkĩria arĩe nĩ nyendagia iria nĩ nyendagia mara nĩ nyendagia ũcũrũ nĩ nyendagia ngima nĩ nyendagia mũcere nĩkĩ ona ngĩigua rĩrĩaga tũnini arĩ ahũne tondũ niĩ nĩ ndaimirwo irio ciaku ũguo igathiĩ ikahingĩrwo ngatigĩrio tũirio tũnini kana rĩngĩ ngerwo nduge gĩtheri kĩu ndaruga nĩkĩo niĩ ngũrĩa no kũrĩa nĩ ndĩramenya kwĩna mburumbathi kana kwĩna kĩ nginya ngatonywo nĩ roho wa kũiya tondũ rĩu no nginya ndĩcirie ũrĩa ndĩrĩa irio icio nĩ tondũ wa kũiya tondũ ndĩna tamaa yacio ta mũgate kuona kiugo mũgate wa mboburu niĩ ndonire mũgate ndandĩkwo mĩiti hũra mbica rĩu njoke nyimwo mũgate kũu ndathiĩ na ndiawonete ongorwo nĩ cabaci ndanire ndandĩkwo mĩiti njoke nyimwo ona cingĩigwo harĩa githĩ ndũkũciia so wagweta mũgate ndwawonaga kwanyu kana ĩĩ nĩ gwitũ niĩ ndiomĩte nyonete mũgate nĩ tũcoke thutha nini nĩ mathĩna marĩkũ watũngire kwanyu tondũ ndũnarerwo nĩ baba wanyu na ndũnonio wendo ũcio mathĩna marĩa ndatũngire maingĩ nĩ makũraraga nja tondũ baba nĩ ahũraga mũno niĩ ona irema mwĩrĩ nĩ ndĩ irema nyingĩ mũno cia kũhũrwo nĩ baba mũno warĩ wika kana na ciana cia ingĩ nĩ tuge ona cia ngĩ no mahũragwo acio angĩ rĩu twaciatwokĩte nao no matiahũragwo mbara njũru tani tondũ we nĩwe mũnene tondũ niĩ nĩ ndarĩ mũnene rĩu mangĩekire kaũndũ gwatuĩkaga nĩ ndĩramabundithia o kaũndũ gothe gekĩkire gwatuĩkaga nĩ ndĩramonia rĩu niĩ nĩ ndahũragwo mũno so gũkũ woka
ukayimo mugate ginya ukasogereria ne ne kuga ni ukuoya ni nguoya ni nguya hari ukuigitwo ngerwa ni wa mwana ngari agoka ngauga ni nguhete mwana okoro ni kiugo sukari ni sukari dia wonete ugo sukari ni ni ginyo no ngiatigirwo ki ona ngiatomirwo no ginya ngiageririe juice ni uri anguria sukari uci nigetha jigwe samo tondu dia wone dia wonete dionete sha sukari dionete ke guito idueto kurite na ngobe ugutu idueto kurite kunywa duvia na duvia no gutiari macani kwari miti yari ya githaka twathia tukonura makokoni dingiririkana muti ucio witagwo kate na muti ucio ni menyagirwo muno ni thirikari ona muthi ona muthi ungikorwo temete muti ucio ni thirikari no wonio thina muno ukoragwo kuri abadia guito mugunda ni kwari mitiyo yari mitiyo yamenyagirwo ni baba kinya ni airigirwo mitiyo yokire gutemwo ni brothers ya kwa baba ari kia gukua muti ucio wakuraga makoni maguo ogia o masha mukiasha mwekira shairiko mwikagia makoni macio makoni macio ushaiwa hanaga machani wa mbere wari mwega ni wahonagia homa na daihuaga ni wahonagia TB ugu ngimenyera kunywa muti uria wa makoni maria ndu mudu darwaraga TB na gwito twandu kwanja ni kwa heho samata ni kundu kwa heho nene muno ithu tukiarwaraga homa ugu ni no digeuria muno horo wa macani tondu mbere hari no gitiri wa muti ucio ni kuri itangiumenya muti ucio either wetagwo dikana etagwa gamukaraki kana muhuti either mukaraki kana muhuti kindu ta kiguo athuria mari atene no magucokeria hagu guo riria mari guo ndu ucio makwiria tiriri muti ucio wonoragwo makoni ugahana ugekirwo chaini ugahana macani ri muti ucio wetagwo atia tondu weho ee na papa ni ahandite mitu ireta tu uito mugunda na aturagera ngire yarangira gone papa uhoro gwati na nginya nugo ni ciari ya muti ucio kunura makoni macio ikaria ungiarire ri gukugo magego wahanaga tari thakame no wekira cai ni wahanaga tari macani ugu ithu wahambere tukionete macani ithu twa macani ni mu ni muti ni muti koguo macani wa monera nyiri ni macani da monera nyiri ku ndandikitwo kwa nyina wa ithaka wa Stefano mutumia mukurino na niho ndarutire honokio akiremba so ndwari mukurino mbere acha nie gwito gutire bare ya kurino nie ngiandikwo ndiari mukurino gwito gutiari bare ya kurino acha ona gutire mundu ungi ona ri so watwekire mukurino we made de made tatwire ya gwathire nie ndandikirwo made ndandikwo made ri dia gikagira tukuoro uguo twagukirogotaneria ku mutumbaini riu tukuo twakire tukuhi riu mutumi ucio agithia kinjira atiriri kwari kairitu kari akwa twaigana ime nako ku riu ndathie ngiheo tukuo twako turaihu na gitaba akinjira muiritu ndekira tukuo tukuhi na ndekara gatari gitaba ya no gitaba ari ni kia hoiti ngigeikara na ngekira gatukuo turaihu na gai karaga na gitaba no muthenya wa Sunday tuthodi ana kaire tukare kanitha na gakahe gero gakahe guo jega ya kanitha ya mafiriri jega yako ngagithie nayo kani no thithi atu kamukurinu no ri to ndi akira guere daihuri na deo ha kire bage yako ri githire udikire mukurinu tukagithie kanitha deo ni ona daino kamusiri daigwa do wa gwikira tukututu twako ari ni urahinyire ni urahinyereria tondu ni menyire gwikira tukuo turia turaihu na guikara na gitaba mutwe riu niguo mutumi ucio akinjiririe atiriri mbia ciaku cia mweri uyu ri ndigukunengera no wende ngugurire nguo ino kimwira ii ciringi igana ciaiganiria kungurira nguo ni ndambire ngireherwo nguo ono ngorwo ti ya bundi ti ngoro yatwarirwo kwa bundi no ni ndareherwo nguo ndaihu oya mafiriri na ngireherwo gitambaya no ndiohirwo kanitha-ini riu ngiona ya guthia kanitha na ngigurirwo mweri ungigurirwo ngigurirwo mieri iri tatu kirumaniririo uguo ngigia na nguo cigana ithatu cia guthiaga kanitha na cia gutindaga nacio riu ukuri ni ukiambiriria hau no kiria mba ndacokire kwohwo ndatuika muiritu ni tondu ni ndambiriirie kuona maundu matumia
na re bire adabirie kwa na period igike ro ri nedu ekete mudetu mutu bio sio ri nedu ati ekire mudetu to na tike akio ni ke ni da murire no agade muru aru ni ake ake joria dwarite ku ngimura brandira ri onida ake joria ari onida ati ngimutariria ake kinjira riu riu no atweka muire na no atweka mutubia mugima ake ake abiria ko dara ri uhoro wa ri ngikara ndimenyereire uhoro wa kuona wa kumania na mudurume uhoro wa gwika ati nigetha ri no menyere no gienda dada gikoyo hidio ndina kindu miaka 10 na twanda ikari gwake miaka mugwanja kogo ni 13 miaka 13 hau guo niguo ri wa agikindariria ari akikifundithia wega gikara wega riu makoro ni orucio agicoka agikindwara agikinjira agikinyonia iritu aguceraga nao riu ndambiriria wona maundu macio akinyonia iritu aguceraga nao iritu acio nao magithie makiambiria kunjaririria metagwa acera Miriam ari amari akundu gwetagwo nyiri kundu gwetagwo China mutitu kwa forest ari twadiaga kwakorino kwakorino garu okay yari kundu gwetagwo China garu yo kundu forest forest igicagia China so we urutani uria uwe ni wa wagaru ni wagaru nie tyo urutani wa tatutarinya nini atiriri garu ya hanaga atia na ndu maikaraga atia hidio garu diage akagoya oya nyeki tanyumba yakagoya nyeki tanyumba riu ni tuge kanitha yakagwo handu kando na garu igakwo mweno na mweno garu yari yake garo yari ya ni tuge kwa mtu wa umaga kwao ndatari kwa guikara oka agaikara ku garo heni na garo ni kwa rugago na nike mugiathire kanitha murarekesha muikete ku garo ni kwa kwa rugagire kwa rago macoya macoya ni manya mama rigu no mama rago ku ni ungi akorirwo nduri kwanyu we waturaga garo kuri anake maturaga ku garo meta kwa Daudi na asio asera na umaturaga garo mwana utari nyina we ni kwaruta go irio ni andu akanitha tondu hindi oguti akiri besa ni irio cia twaragwo kanithaini bebe bosho doe ke kira kendo ona andu ni mahota ga indo icio ni getha twaragwo garu iriagwo ni andu iriagwo ni andu riu kou ni kwa mwathiaga riu mukarutwo airitu cio metagwo acera na Miriam ni o marutanaga muri airitu riu mugathie mukabundithio riu ni kwarutanagwo no ni ungi akorirwo ringi wiki oko kiumu na ugiakorirwo kio kiogo kiumu mundu ta ethara ethara biso ethara ni ahuraga mundu koguo ni watene biso ethara eni muno eni muno ugiakorirwo ungionirwo tondu kuri ocio konyumu ukonanio nake eni riu we watwaragwo ni gukuhura kwa miario kana gukuhura kwa fio gwa kiboko gukuhura gwa kiboko biso vethara ndimwe kaya kurura nake ahuraga mundu fio na kiboko nyahunyo aye ameyohaga johero ta mucibi ameyohaga johero ta mutikare heithe rugaru ndugo ungere irio ucoke utuike uthio thitagwo utuike ati ni uraregana na ndeto irio rerwo kana ona bado ona wataro we muiritu ni urora ndari ati ndego ati gugutwarira muiritu aga kuhure ati tondu we muiritu kana gugutwarira mwanake aga kuhure tondu we mwanake ndari hau mwari kanageria hau eitha urute kireba uthie kana wikare na kireba wikare wega eitha wagire kana uthie wagire kana uthie no tu wikare hau utuike gitango ati tondu ndirona mugithie na guku kana ati umuthi mundu ena kireba ati rucio mundu ena kire ndari kireba kana umuthi ni wohiri o rucio ni wohiri o rucio ni wikari ni gutungana nake ni ugucamania ni uri akireba ki uhagu ohe guo uri ufundithitio okay riwe ukulino wa woera hau ni ndo irio kulino wa ni kiheo kiriku tondu ni njo ya kulino maikaraga ru kuri iheo kana ukulino ni uri iheo nyingi we ni kiheo kiriku wa korirwo nakio kana wa koragwo kiriri ndingiuga kuri kiheo ni nderiragiria no ni muciarire wakwa ndi mwini muciarire tondu ni hindi ndaikaraga gwitu ri niete na miaka kenda ni ndakuaga ndo ya rita kenda kuria nyandaro ri nyandaro gatwara iria na ni gwitu ni kuri ngari
Na siba na to waria moyi nyada. Hede muti to do yige to. Gari moyi dige. Hede yo. Na nie da kamaga ngeinaga. Gato arai dia ngeinaga na daso kaga ngeinaga. Ogwo ni. Ona na... ikiathire mugunda. Wari na kiheo gya kuina. Eh ungiamenyire hari andi na kuina. Na ti koina daina gate to do nita giete kanithanga na. No ni daigu are dio keina. No ni re dio keina. De koina mothe rwimbo rwe kaina rucio. Ye ino mothe rucio tukaina nayo. No ririkane rwimbo wendete. Eh leo tani nyimbo iria ndendete ti cia Julia Rusi. Taina rumwe. Oh, igai ne dagukaira. Oh, igai wa kwa dikereria. Leo dake inagaru ni undu wa the. Thina. Thina ya dake na kuo. Ni kuiturura ri we ituraga na ruo. Eh, ni leo dake gwaru keinwa na ni gake ni darwendete muno ni ukuina oh, igai wa kwa dikereria. Eh, na rurukuru. Tondu ndu atehire thina na mahitia. Na mahitia ya true. Eh. Tondu akire na mahitia ngai akithikiririe. Ni getha kindu the thina ini. Ni rukurungi we. Eh. Eh nidedete rwimbo rungi rwa orwa Julia Rusi rwa inagwa tiriri na ndiwe ka ni rwa Julia Rusi mathani wako athe nono ta weruini de inagwa nyimbo cia mathini ni rukurungi eh ni daina rwimbo rungi rwa gwa tiriri ire ni riita ria kwaria na ngai na todo le igoro na duanago ni adu ni eroro rou ni ruo gukwiraga ni dagukaira riu nyimbo ta icio oi ni nyimbo ta icio eh nyimbo ta icio ri micio daina eh so nyimbo icio ni cio waigua sira sira gutethio ke iturura wega eh ni nyimbo cia mathina ndu ndiari na mundu ngwira thina wako na hideo mudo do ginya kwene ndungionirwo kwene eh ndungionirwo kwene ugithie gucera ati ni uguthi kumuhethi mathina ma tugutia cera gwo kwene kana kwaria na mudo njiraini tondu ndaturite kou ni miakere yothe ndaturite na nikio ngagia tumire ngiorume tondu ni ndaturite chamata ni ndathia gotuku ndacoka gotuku anake hedio twacemanagia nao magitwara iria gutire mundu wa nginya wi mwega ni ndioragio ni mundu kana uma ku kana wathie ku ndire dona mundu ona umwe ni nginya gwito thiagire murata mwanake tukugia ndugu gwito gwito uria mundu ugagati mundu athie itura ria okoga mwanake twari ndugu ni ndionire mundu wa kugia ndugu tondu da koreto yani yani tiganire guguga ndagire ngoro njega tene andu maugaga ndi ngoro njuru muno tondu aragia no ti ngoro njuru ndari no ni tondu wa uria ndareretwo ni kwaga kunio na udikiteta kwaga kunio wendo nduri na wendo nduri na wendo I nduri na wendo so kiheo giaku wanjirie okuria kunio uciarwa nie ndaciarirwo guo nie njoe ndaciarirwo ngeinaga kindu ta guthioma nicio ikiuga ni kiheo ndaheirwo ni ngai tanjira tiriri ni woka handu hega todo thiko isi ando meciragia watuika mukurino kana wahonoka guthioma no muhaka ai asa we ehe uthioma to muhaka ate todo mukurino uthiome ehe ona koina to muhaka ona koina to muhaka no ukoro mukurino na ndinaga ehe no ukoro tari uguo ri ithe gutire na ine yingi ni tugeta Martin wa Janet na ai na Sara Kemunyi no akorwa mudu ucio ri ena kiheo gya kuina gya kwifundithia no tikia roho muthe kogo wendociarire wendo wa kuina wendo wa kuina no ti kiheo gya no ti kiheo gya kuina ni ari ni ndete kuina mudu ucio ni muni ni interest eh ni mudu ucio ni ndete kuina no ndari na kiheo gya kuina gya kuina na gitumi kia kene gya kugogo ni tondu wa riri deke juga Martin wa Janet tondu no we ngeigwa ndeto icio na dada karire kana Sara Kimunyi nyimbo ni cia ke icio inite no inge mwira gatagate ga icio anyinire nyimbo ikumi ategukira na ndara mogu ategukira ndangeina no nie ni ciake no ni no ndi muinire ikumi eh icio ciake no ndi no ngoithie kanitha ine na ndara ma iko ikumi eh ona seke wa wi nyimbo ciake ndi cine ikumi cia seke wa wi itegutigithiria na ite kuhitia on hanini no we na ni ciake ri ndangicina niki kogo kwi ne danyito lo lageria kuga
kwe wendo wako ina na kiheo kwe wendo wako ina na kiheo gya kuina eni gukorwa tiriri sege wawiri ainire tondu ni ari wendo wako ina no ndari kiheo gya kui gya kuina na no ukorwo wi wendo wako ina na wi kiheo gya kuina ukora na ido cigana na ido igiri ngai no akuhe ici ciciari ni uri wendo wako ina na ukorwo na kiheo gya kuina nice yen eni liwe wari na kiheo gya kuina na wendo wako ina ndari na kiheo gya kuina na wendo wako ina no ndiri mutho hau ne eh tondu riu sege wabiri agiaga wendo wako ina akoya karamu na karatathi akandika nigetha hote guthie guthoma wega aine rwimbo ruru ikaire wega no nie ndiri nie ndumagirira uri arauga auga wega ngauga wega auga ruru ngauga uru no anyika koguo tugiwa na njira ni ari kiheo tondu ona utungi ona gutunga ni kiheo moka maina nawe ukoerera hau eni ugatwarithia na mbere ni mataga tu aine kifugo kimwe kia mbere aine tu kifugo kimwe kia mbere angeine kifugo kimwe kia mbere isi kokoge yani aine lebo rohoro hari tv ni muthenya wa mbere rou rungi gi kokoge goina fio na digotida gege ta komenya tero shock atishoke thutho tware ringi okay hau ne hega tusoke hari ariri dina kahoma nini tusoke hari ya garu kiheo gya guthio mari tondu uga wina kiyo ri gya gukinyiriri ate ni kiheo gya guthio mata hairo ndi mutumia ndi muiri tu dia thiomaga na diari garu ni kiheo gya guthio mata hairo ndi mutumia na ndi na ciana cia kwa igiri marigi na ndugu na hede yo twathoma kanitha kundu gwitagwo mathare na Nairobi mathare kwa muthuri wetagwo Paulo ndugu nyendete muno thiko ici akoragwo nyandarwa thiko ici akoragwo nyandarwa kana ithe wa Sami oye kaine Paulo ndugu kana ithe wa Sami ni twathiaga o Friday twathomaga kanitha twathia Friday hwaini na tukainuka Sunday hwaini twathia thiko ithatu na twathiaga nie na ciana ciakwa na muthuri wakwa wetagwo Simon wa Ngai akuaga kiratathi kia naironi ya kuhumbira ciana itikarĩo nĩ rwagĩ na makonia makwarĩra ciana garu tondu nĩ gũkĩarĩtwo mabanja macio makĩrĩa rĩu twakua tũgathiĩ namo rĩu twagĩthiaga kũu nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũthiĩ twĩna atumia metagwo wa kĩbati metagwo he mũtumia twathiaga nake mũno kwa Paulo ndũngũ wĩtagwo nyina wa mũthoni ũthomaga kwa mũthuri wĩtagwo wa rũkemi muthuri ucio mutumia ucio ainite rwimbo rwiragwo akiendeka akiendeka mundu akiendwo ni ngai gutiri ungimuthura gutiri mundu ungimuthura gutiri mundu ungimuthura twathomaga nao hindi iyo kuu kwa Paulo ndungu no mari akanitha waiti mena nyina akibati no ni mokaga muno kwa Paulo ndungu hindi ya kesha rĩu hindi iyo niguo nie ndaheirwo kiheo kia roho mutheru no ngai ni aritie akero ni undu waria tutungatite nyumba ya ngai na guthia nyumba ya ngai mundu ahoe kiria kindu kiria kwenda kogu nyu na utanarikia hi unafi waku okire ta ngereno no ndu wa kutungatira ni undu wa gutungatira ngai riu ngai akiuga muthenya kiumia gike kingi turathi muthenya wa Friday ngai ni akaheana kiheo na igakorwo iri heo ithano kuri ukaheo ciothe ithano na kuri na no na neka iho ise ithano uri ukaheo ithano ri kuri ukagayanirio we uheo kimwo o ithio cio andu ata na ikaheo atumia atheri he utire mudoro mio kaheo ni cia atumia atheri ogwe iheo ise sti hairu arume si hairu atumia atheri he mu iretu waturaga na murimo wa kugwa wetagwo Jerry wa gatundu twamwetaga Jerry wa gatundu kiria giatumire muno ngai akene ni undu wa agituhe kiheo ki ni undu wa mutumio cio wetagwo Jerry muiritu cio wetagwo Jerry wa gatundu tondu areretwo ni cio ndari nyina no ni arwarite murimo wa kugwa muirimo ni twahingire muno kuria na kunywa na ndina ciana na ni ndirongwo ni undu wa muiritu cio ahoni na ni ahonire wa ni ahonire na muthenya uri ahonire ri ni getha ngome we thie ri ciana ikomete na ni ngwenda gugutariria hau ni uru muno ungikona kundu gukingatwo ngoma ndukanareke kuingatwo ngoma mwana waku itoro
tondu nie ciana ciakwa ciari toro ukeingatwo koma no ni ndaiguire mwana wakwa akayururuka rimwe mundu ugwitwo ndumu ndaigua akayururuka rimwe na ni ngoma yaingatagwo uguo nie ngiathire kurora mwana tondu ndeciririe ni agucoka akome ndeciririe ni kawaida ngicoka guthie kurora ndakorire mwana agika kiundu kube gomere niyo yokire yaingira mwana riu kwa munyaka bauru ndu mwari mundu mugi muno agikurana agikurana gomere twaingata niyo yaingira mwana ugwe ndiarekirwe rare yaingatirwo hindiri ku yaingatirwo hindiyo ni twa meingatire na ruo runene muno hau ni ho ngai aririe tondu atumia ngwecire ni ruo rwa mwana ni ithu twaingatire gomere ku ni ithu twaingatire gomeyo Ne ne todo wogo to igatire ngome yo ngai akiuka ni gutuhe kiheo tugikiheo kiheo ni hau ni ho ndaheirwo kiheo gya gutioma na kiheo gya kwa gya kuina kya muciarire gigicenjio gigituika gigitiga gutuika kya muciari gigituika kya roho mutheri gikiongererwo hinya gikiongererwo hinya na ngai akiuka jitiririo maguta ni undu wa iheo icio cieri na na gogethejwa buri ni athuri marutire ti atumia marutaga ni athuri marutire na muthuri uria warutire buri iyo aikaraga kia maiko na ni akuire etagwo muthuri ucio etagwo atia ni adiganira athinjaga buri kia maiko na ni akuire wetwa mwitaga ithe wa miceki niwe warutire buri ya atumia deu tukisoka tukike tukekirirwo maguta moko tugakirwo mundu ehake uguo wehaka niguo wehaka keo kiu giture thini waku na gitire hindi gikora no ni kuri aria makiragwo wekiheo giaku ni gigutura no ni gigutura gikugiite muno na gikunyaririte muno hari andu twaheirwo keo na itange magita ha mitaboini ni undu wa kugitira family siao no ni meriro ni megutura na thina muno na kiheo kiu ni kigutura kimanyagirite nginya kwa uguo twaheirwo kiheo uguo kia roho mutheru okay so tucoke haria garo ni utarani uriku wakoragwo garo ndirenda gutetirithia ni undu wa riri thiku ici ni njui gutiri garo icio na ni kwaga andu airitu na andu ni magire mahinda ma guthi gutaru riu utari ni abari garo wa mbere ri wa muyitu ri ni gutura wega thirange utari wa koma na mudurume ucio ni gwo wari utarani wa mbere na ni woragio waingiraga ru ni woragio kana ni uri wa koma na mudurume na ndu anehena nagia kai kwa korawo na ungihenania ni gwo wakire na nabii kou utange kihenania ni mekuga eni mauga ni wahenania hedi andu matietukanagia hapana pana do gehena ni dia ogo ni wako mana mudur mauga ni wako mana mudur ogo ro do wako mana mudur mauga gadu wako mana ki do wako mana mudur ogo we utari wako mana mudur me ni wagitagirwo muno ni wagitagirwo muno riu kuma kuri athuri tondu mutumi muiritu ri wa mutaraga ni okaga kera athuri na ni athi akera nyina wa ni kwari mutubia waturake gogone ni wetagwo nyina wa andu ono muthi igogone imwe ni ikoragwo Ine jibu wa nyina wadu na kigongona. Na kigongona niwe nyina wadu. Riu we wira wake wari uriku. Ari wa nituge nyina wadu ri niwe wari murutani. No ndange akwambiriye gukuruta tondu hari mutumi muiretu uria munene na mugima na mugi amuraka. Riu we niwe guthi kuruta iretu. Riu mwari kia kunene hata muhane ta mukuigana na muiretu ucio ri githi mutikumuiga ni ho maumaga moko ini ma muiretu ucio mugoka moko ini ma nyina wandu okay mugoka moko ini ma nyina wandu riu nyina wandu akambia kumuruta tondu ni mukwaga kuigua muiretu uria tondu ni mwaigana na no riu mungikorwo muri anini mwana yago muiretu uriku muiretu ucio riu we waugane waumire nyire ugithie utiende utiende rikori na garo utiende gutiari garu na ni ndaikarire muno itari ndona kanitha kundu nguthie kanitha ndacokire kuona kanitha thuru muthuri uria nie wahikirie witagwo Simon wa Ngai ni kurotero wa rotero tondu akuri no hindi yo acha ni kurotero ndore uteirwo kwari kurotero na kuranirio tarigutaje kwari maundu meri tofauti mundu ni arotagirwo na mundu ni oranagirio
twaririe horo wa kurotero gothia gathia tondu horo wa kurotero okaga atiriri we ni wakinye hida ria kuria kuhika kana ria kuhikania ni woneka ni wathimara uhoro si wa kurotero ri ndingihota kuya na wega gitau no ni njoi ni athuri mauma kana ku na atumia na bodu daregaga ukerwo we ni ukuhikia ngania na we ni ukuhikio ni ngania na mwetekagira oguo Ko ni kwakwera gukuro tero. Ni wori amadi amaga kamega da maroteri. Ni audio ei. Ni gata ko heana. Okay. Eh. Tuge no wasa. Ni ndori anie da samadirie naguo. Wa kuririo. Eh. Tuge twari horocio wariri. Wa kuririo. Eh, gwathiaga ate. Kuririo ri. Ithe wa marige, ni ithe wa marige ri mukuru muno kungira. Eh. Na miaka 30. Miaka 30 ari mukuru kungira riu anake ari maceraga nao metagwa Samueli wa kambo ngeigua hau dia kuririka na kibidi kiu wega muno ni mwanake Samueli wa kambo niwe wanjuririe no akinjuria ndanjiuragia ngahikio anjuragia ahikie ugwo niĩ ngĩhika niĩ ndoĩ ni Samueli ureka atĩa ũrakũhikia ũrahikia tondũ agĩkĩnjũria agĩtũra njũrĩtie na ginya gekinyo ni hida ria kugai no ndu ria gukenera ngai ni atiriri anake acio mathia maria na keri wa ngai na Samuel na nino ni dare muiritu deika na mate umire muthenyo umwe majirite atine megukomana ni kana mani ngeitheru ri asa no kujuria majuria kana ni nguhi na ni thutha wa gutwarana na kumenya na wega miaka taigana ugu ni akata kuma 19 ni dahikire 1985 na to amenyanire nao 19 hede no kwali bara ino yakugarura thirikari 82 ndio nigo to amenyanire nao kogo ni ta miaka 3 kanena ugo kanena tondu nie kigarurwo to ajiri okugutie okay hau ni hega Deu dage toraga ngiuragia ni Samuel ngikimura ni kuhika. Deu riria gwatwikire riu fio ginya thuri ni meritwo. Oni ma nio mathire makira thuri, makira tumia. Deu nego dasokire ngitugitwo kanithaini, kanitha yathira. Muthuri we wakuire wetagwo Johnny. Johnny wa kawango are ri. Akinjira atiriri. Ndiraiguire ni uretikirire kuhika ni urahika ndiangimwira ii na atumia ngimwira ii mari athuri na atumia na ithetu agima na ke agima me au akinjira na riu ri ni uramenyire nu urakuhikia ngimwira niĩ mundu unjuritie ri gatagatainĩ kaya ri ndoririo gatagatainĩ kaya ri nu urakuhikia ni Ni Samueli tondũ ndĩ wekire atĩa? Wakũragia. Tondũ njũra? Wanjũragia. Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ma na nĩ kĩhoto, ũguo tabia wa irimũ uga. No niĩ ti niĩ ndĩramũhikia. Mũndũ ũrĩa ũramũhikia rĩ, nĩ wa Ngai. Waiguire atĩa? Mũndũ ũrĩa ũramũhikia nĩ wa Ngai. Rĩu niĩ ndambire gũkira. Ndambire gũkira. Tondũ ndarigwo kagwathia atĩa. No ndihota gũkaya kaya kana tondũ harĩ andũ harĩ andũ nĩ mwamahete gĩtĩo mũno ĩni mũno na atumia metagwo acera rĩu ũgĩkĩmaka ĩni ngĩkĩmaka no rĩu mũthuri ũcio wetagwo Johnny arĩ mwaria kĩnjĩra ndũkamake no gĩtũmi na kĩene kĩrĩa gĩtũmĩte Samuel arute wĩra ũcio tũmũhete rũtata kanitha-rĩ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ witũ mwanake ũyũ witũ nĩ mũhoreri mũno ũgwĩtwo wa Ngai nĩ mũhoreri mũno na no twende agĩe na rũciaro na no twende agĩe na mũtumia no nĩ tondũ wokiri wake rĩ ndakirĩtie ũguo nĩ gũthũka kana akanyua njohi agakira kana bangi ndarĩ anyua no nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ mũtĩĩku harĩ athuri tũgakĩona wega tũtũmĩre Samueli nĩgetha mũndũ ũyũ agĩe na mũciĩ na nĩgetha aikare wega ũngĩona ũhoro ũcio ũhana atĩa ndiagĩire niĩ na ihinda rĩa kuga aca ndiahotire ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiahotire kuga aca niĩ ndaugire no wega o ũrĩa mũkuona mũgĩgĩkũhiki kana mũkĩhoerwo mbere nene niĩ kĩrĩa gĩatũmire njĩtĩkĩre nĩ nyume kwandĩkwo meidi ona kũu wathire kwandĩkwo meidi ĩni ndandĩkĩtwo bado o meidi rĩu niĩ kĩrĩa gĩatũmire ngenerere kũhika
Tiwedo ni Tiwedo wa kuhika. Da kenere ile kuhika nyume kwa dikwa me. Meidi. Diegwa. Gea the ton ni diramenya wega dadie gwa kwa guthie kuyaga. Niguo. Eni. Dadie gwa kwa guthie kuyaga. Dikucoka kwa thoni mudu. So we wanene hautari na wendo wa muciari kana mudu. Asa ni dikurita na wendo wa muciari. Ona ndu anakura na ndu anya. Asa ni dikurita na ndu aito ni ndu aito ndimamenya te ndimugima. Ndimuhiku na ndina ciana ciakwa ciothe. Ona hari my brother. Uri amukuru kungira. Tadu ni kule brother mukuru kungira. Kule mami ya hikete atigete mwana kwao. Kogo ni ya hikete oringi? Oringi akatiga mwana kwao. Uh-huh. Mwana osio ni dramu menyire dena ciana ciakwa ciothe ngima. Weta kufita kama u. What? Nie ndi mumenye te ndimugima na te muhiku. Ogwo nie ngiuka gutuika nie ni ndirahika. Nie ndahikire nigetha jeherere umeidi. Tondu ndaurutete ukanogia hakiri. Ogwo ndetikagira at least ha ndutwo kombo ini uria. Eh. We tunyukithie. Ndi tunyukithio kombo ini uria. Wa meidi. Thie ngahi ukahiki. No ngai ni mwega. Eh. Tondu ni waigwa ni kuranirio nduranirio. Na wa ngai nietikira tuthie nake na nginya wa ngai umenye ari mundu mukuru kungira twathie nake andu arire mami wao wetagwo heri na wajiko kana gatunda to mwita gatunda ni ngai tondu nie ndatwaro moko ini make agikira mami nie mami ni ndakurehera muiritu na muiritu ndamurehe guku ni mutumia wakwa no gwenda mwambe muikare nake umuthomewe umuthomewe ndaikari na mami wao mieri iyo itatu atokaga kana wagai okaga wa muthenya ni nie ndiraruga kou so uraikira kwa njina ehe garuga tukaria tukanywa gathie to akandi gukuru tugaikara mieri tatu muru wa nyina wetagwo kanyingi no wa mwirire ri ihinda ni kinyu muthie nyumba ya yanyu yanyu gikeneyo thaburia na hedio moikara ku e kwa wagai tukiathi kwa wagai nyumba ni kuku riu wa mathare Mwadhie madhare. Eh, ni tukire madhare ona kwa nyina akirio madhare. Ni madhare ha. Madhare kuria foi. Okay. Yeni. Kugo ni nywe anziri cia madhare. Yeni. Yeni ku madhare tari andu kumwe gwigithaka ta kuria gwita kwa madhara gwa kirigithaka. Kugo ni kuria madhare. Eh. Eh, ku madhare foi. Yeni. Mwa wa kiuma kwi nyina after mieri tatu. Yeni. Wathi kwa ku. Yeni. Goro waiguaga atia. Ni ndinage keno dahanaga ka ni yani usokyo nyiti atiriri ndire mugimo ngo muno ni tondu ndiacerete na muiritu ngi ngamenya uiritu hana atia wega ni tondu njikaranitie na muiritu muno njikaranitie na atumia ugo ndina utumia theini wakwa ni ndu agwikara na atumi na atumia tondu kairitu ngikaiga na atumia kaikara na utumia kega gatumia ega tumia ni kana gatumia ni ndu agwikara na atumia tondu cerete na iritu ndu na icera ucerete ndio kana anyita ndakwira hari nginya wa ngai makijerera marajerera mari anake matirajerera mari iritu uguthire kundu twathiete icera na iritu ngamenya uiritu nie ndacerete na arume acio eri na ngacera na atumia mami wao na muhiru wako ndithi undu ngiju riu ngitwarwo gwakwa riu nie ndatwarwo gwakwa ngigituika nie ndahika heni riu we noka handu hega wahika kwa ngai ri nikio wakorire gwake ndakorire pastor of kari ho kari kare ga kuhuhira ka pressure Ndio leo nyone muraki ni muragika ati ni undu wa besha nie ndakiwe besha ku na nie die diari na ona dade ku besha icio tane ya gukathi ngari ya madadi oko ndi aguragu so ne wahika muthenya wa mbere wa haraga ati wa thi nyumba ko muthuri muthenya wa twari na rugano tutiagithire tugikomoka wa twathie tugikomoka wa ida muthenya wake ona ndo ndi akuhe mwe ni that dame ya mutumia ni kugati by the way aku todo wa ngai ndakwira wa ngai ari mukuru kungira na kindu miaka 20 ugwo nie kugo ni arona wi kana ba ni arona demo na ni onaga demo na ningi maundu maria nie ndamwiraga nie ndiramwira maundu ma wana
No na kere modo aku hema odo mo gi mati. Hatire. Hatire. Hatire la modo aku hema odo mo gi mati. Dikomaku ori are areta. Eh, no ri uki ni kiugo kire ingirikana tari wanjiraga je. No wende tugie mwana. Ani gamwira eni. Ugere tugie mwana uriku. Iki hi. Ni fakana kire je. Iki hi. Iki kana kire je. Ndugeta kugia mwiri. Ah ni tikienda kugia mwiri. Ni na no, na no chebda yake. Oh ye, sio taki uragia. So we na ihe idato. Ni ndi na ihe idato dare nyinya. Kimwe ngai amekua. Leo dare na ngoragwa na ihe idato. Oh sio tu no sio ni tete. Eh no sio denka dire ndi na gikeno nao. Eh ne mwagi karaga. Ni mwaje kohi aido. Eh si anyoba. Mwana wa bereri. Wa mugi ate ta to he na. Ni mwana wa bereri si ride para para. Eh. Todo ne wa bereri ndage ihu. Na to ndage ihu ri. Hare mut hau jirani ndoka matareri. Nitwamenya ni na ile tu age marika makwa ai. Meta kwa waji kwa nyina hakari. Na bairi mwao. Gehika ni ni mahuraga banya o tia hiku ni mahuraga banya ogo ni dio ni hikire ni dadia ga hare katia hara huru banya na to do dadia hare ari we morito daisio eni ti na ihu na to do dadia hare ari to dadiku hura banya to do omenye yitu ari mi ari kare omenye ruwa bere ni dake na wega to ndakora yitu ri kare yakwa na ni ureya tha riu na ndireya ta gutiri mundu guka kunjuria ti to ni hurire banya ogo ni to adia hare dadiku hura banya Bukan itu kahura banyak. Ni wanda yang umira weira. Okey, kiri hari. Heta gua dara. Hari itu kahura jenama. Heta gua dara. Kau tu kahura kira banyak. Ayo kakak kira kahura dara. Aka jira tu. Niara kara. Dari nama kau. Orang kena. Tidak ada. Nada tu. Ni nak kau kira. Kau jangan pakai kau karuga mahari. Karuga makaji. Besi winter. Wena mea kata iga nogu. Dia orang di mea kata. Idue to ni damenyaga mwana dinake wa kahi dagiada dinake do meri tatu ni kwari muthuri wetago muthuri ucio ndakwira wetago jo na motugati na ni araga mundu direct ni ukugia mwana na gwito Daniel ogwo ni ngigia marigi ni to dinaka hi na gwito Daniel ogoro ni ngigia tungu ni ni to ya gwito Gideon Ari oda, ogo na ge siaro ni ne doy go ge Gideon. Modo dage ide na dina, ita amenire wega na ni ne kurwa na to ni darwarire muno, modo gutoka mucio waku. To ni darwarire muno, ogo dina deyo maita makwa maguthikanitha mari manini muno. Okay. To ni darwarire ida, ni ta uge ku makugia ta ginya guciara, ndaturaga ndi murwa. Koguo inyu modo mo the manyu Mare street gaine urariryo maingi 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 gutura wi gaine gutura woyaga gai gutura woyaga gai kiguta kuga guthinjwo ni twaiguaga inde to icio inde to ndito muno ona gutuika no ndagitrokire githinjwo na mwana ucio ndakigeire ucio ndarwarire ni twaiguaga inde to icio ndito muno ugu ni twatura gai ni okoro ni marige ndaciarire njira-ini kinuka twina mwiri wakwa Gideon ndaciarire nyumba itari na mundu mwiri wakwa githigwitwo ni ndi na mwana itari na rugano ni tondu tweragwa ati muisiraeli aciaraga ta thwariga ya weru o gutiri handu atangiciarira noguo niguo twetikite nice rewe
tukitiri hari la kehanyo kio horo hanimi ya higolero dio kan to kuigura ni okwanira hanini ne madina mari ko tunganite na motariwe ni njui wana nyito ugatwaro jera muno watwarito niki ndarutaga wira ndugaita go best lady ona itari muthomu go ni ndandikirwo wira ehe duda wa 207 kwa hiyo kila kitu ni twathire kuria hema ini ehe twathie kuria hema ini twaturaga ngugiuka muthuri weta go Ibrahim Muhia ni akwire no akionoria ndatungataga kurugagira andu kamp ehe akijira koro wiro cio ndiraruta ndiraruta wiro wako kuria kambe ya refugee eh ya refugee akionoria ndiraruta ndiraruta wa minoga muno akijira koro ni wiro wako ndiraruta ni ngirari go ugwa kijo ya kidwara duka ya best lady eh hari ya Ronald Gara itumitaga B5 akidwara ko ngia ndiko wiro ndirarutire ku miaka 10 rihu miaka 10 yo ndirarutire gikena muno na noho ndutete uge wa kuiga kamukawa wako ko manage we biashara na customer muno muno ko manage biashara ni ko manage customer na kwaria na customer uguo ni ngurite uguo tatuerederiri watoriro jerereko ngata datoriro ngata tatuerira hanini uhoro wa mutumia nyitetwo wale na ihetia riko kila mutiga mutumia nyitetwo kama mukorino nyitetwo wale na ihetia na horo na mutumia todo customer kire duka ini akeya na rucio niguo wira ni ndadikeyo todo customer ni mokaga duka ini besire de kanya mutagaka tagoko gwa customer ndio yaga gaitia ha na kidogo maguga shoplifting eh okoro no gwa no wega akoya gaitia ha kana akaina mirira ena kimufuto akoya gaitia hau ri waitia hau gwa kanya mukauga tigicoka kuoneka ni kanya mukauga kora riu nie ndandikito nigetha mundu wothe weko gwa mundu wanda weko gwa mutwara mudu garuta kanya mukari garuta kanya mukau riu ni ndathire ngiruta mundu ucio kanya mukai aiyete aiyete Aisha tu Leo David amurutari naye chadu idano. David amurutari. Acokire agithia gitanga kiuga niwe wiro. Oh. Akiugare na shiriki 500 na ndimutu ni tumuhurire na twekatia na damu ya shiriki 500 ngimufarakora. Ubu ni ndanyitiro ndandikeirwo kuria rangata kumuya shiriki 500. Leo tena ni atiriri. Ni wathie kuria we na mukurino. No kurino waku na ireba cia. Ugikinya ogwo kindu kia mbere ni kireba na kiranyitirwo haha na kamuti. Igate ku na muti gari. Kirarutu ha tikwerwo rute kiranyitirwo haha gekio na ku ka muici uyu muici mukurino. Leo wage kwa haifu tari haifu. Uri ucoke utigane na muti gari. Uthire hari airitu are makiohetwo ku ni atene. Maturite ku ni takwaho. Mathi makwire wabiririe kuruta nguwe mwe mwe. Ukeigaga thi. Eh? Ukeigaga thi. Wikire kunguru. Wikire kunguru. Na nigetha urarwo kana kwi handu hithite bag. Ni woka na bag uhithite ku urehere afungu. Eh. Ndire na wikire kunguru riu. Kunguru ndigekiragwo na mithi. Riu kuria gutikire mithi. Nikutane gutiare thuru ari no thiku ici ni iheana ku. Thiku ici ni iheana ku. Ndio gakeigerio thini ugageikara ku. Waikaria thiku cigana? Ndaikaria thiku ithano. No ni thiku icio ithano ni ta mwaka mugima hari ni kana ithano. Kariki wonire tukirikiriria. Wa mbere. Ni gukwa mahakuhi na kioro. Na. Uria muthiaga mugiukaga niguo muthiaga mukiigagwo. Na bangi ni acio mohirwo kuu tene ti muthigari. Uguo we woka wigagwo hau kioro-ini. Umenye mangi ukurora uguo makunyarari. Kana hetie uge nduri mbeca cia kumagurira madari. Tondu woka hari akihingo ini wandikithagia mbeca. Uguo ngoro ni urienda kugura madathi uthia ukaria na muthigari ukwa ya mbeca ciaku ukagura madathi. Riu mendaga we wona wathie hau umandikire madathi. Riu hindi iyo ni guikara wega. Na ni ukuheo muringiti. Riu wona wathie hari ugukoma kiri na nduri na muringiti. Uguo meguka mundu akamia iguru. Ukerwo ni wome? Womeire. Ni womeire. Kana guthuguma kana gwika atia maundu maingi. Riu ri no nginya umenye uri ugwika. Nigetha uthondeke handu hau hatikae gwika atia guthuka. Na nigetha hatikae guthuka. Riu no nginya wona mundu ni athie kioro ugokira. We de gwita mai, we ukire ugaita mai. O uria wathie kioro ugokira, ugwo ndukonaga. Wira waku no gwita mai. Tata mai macio mai macio makoro hau ni muitumio ucio uroraga kioro ni ukuibanga riu we tafarire no ri ni undu wa matha no ri kuhana ri na ni njui ni wetire customer haha ri dikwenda ithirire haha
nitoguka hindi ngituthi na mbere na ni njui wi mutarani na no wende gutara muiritu ihau wandigitwo meidi mundu tareretwo ni aciari ake mundu wi menete tondu akoga wendo ucio wa muciari kiheo gia kuina mundu ohetwo njira mundu tare wathie njira na ni arenda kumenya uria njira yathiaga na mundu ngihota maybe ni hindi aragia kana gakahi na no ende kumenya kahi karera gwatia ni tugucokereria muthenya ungi na nigetha uthie na mbere undu ngwenda gukwira ni wiyumiririe na ngai ni ari na bata nawe na wiigwikiyenda muno ni njui nduri wonio wendo ucio wa muciari no ni njui ngai ni akuhotithitie undu ngwenda kuga ni undu wa muico ngira mwiroreri nigetha hindi ngi tukicokereria ri akorwo akimenya njira iria tuguthi nayo kana undu ngienda kwira mwiroreri ni mwiroreri ngwenda gukwira angikorwo ni wandikanaga meiti kindu kia mbere ndukanaime muruti waku wa wira-ini wakeri ni ngwenda kuga hau arume aingi kuria aruti a wira mandikitwo wona wandikwo meidi mathiaga magathondeka merenda gugutua muka we ni wori muheaga wendo wa muka uguo riria muka atari ho athondekaga we ni wokumuhe wendo wa muka arenda gukuhuthira nie no njarie na arume he meidi na hatari aikare na muka na kuria angi wona warega either akubutithie wira.